Mairo nyingĩ kuma kaunti-inĩ ya Kiambu tũrakinya taũni-inĩ ya Isiolo, mĩtambũrũko ya werũ na irĩma, ndũru cia mbũri, ũthaka wa marĩa matũrigicĩirie na nyamũ cia gĩthaka nĩcio iratũnyita ũgeni gũkũ. Kahinda-inĩ ka mĩaka ĩrĩ rĩu, taũni ya Isiolo nĩ ĩkũrĩte na gĩkĩro kĩnene, ũndũ ũrĩa aikari a gũkũ maroiga umanĩte na ũthii wa na mbere ũrĩa ũhũrĩtwo njeki nĩ kĩgĩna kĩrĩa mũthubarĩ wa taũni ĩno ũkoretwo ũkĩamũkĩra kuma kũrĩ bengi ya thĩ. Kuna hizi karabati na zimekuwa zikitengenezwa through hii project ya World Bank kupitia sustainable development. Hii Kabros ndio nimeona kuna maendeleo kidogo upande ya Kabros na barabara upande ya infrastructure na drainage. Okorwo nĩ thoko iheanĩtwo kwĩna thoko yendagia andũ maumaga nginya Meru makauma kuna magoka makendia thoko. Ta rĩu ithuĩ tumĩte Karatina, andũ a Kiambu marĩ o gũkũ, andũ a Murang'a marĩ o gũkũ, andũ othe marĩ gũkũ, na gũkũ gũtirĩ haro gũtirĩ kĩ, tũkoragwo in peace na wĩra nĩ tũrutĩte. Okorwo nĩ kinya nĩ maobici-inĩ andũ othe nĩ andĩke. Kũringana na onjoria arĩa marutagĩra wĩra taũni-inĩ ĩno, waki wa barabara ũrĩa ũrathiĩ na mbere nĩ ũcũngĩire hanene gũkũra kwa wonjoria ũrĩa ũgucĩrĩirie onjoria kuma kaunti ingĩ gũka gwetha wariĩ. Isiolo biacara nĩ njega mũno tondũ gũtirĩ na mathĩna maingĩ tondũ ta barabara itũ nĩ tũthondeketwo, maendeleo me sawa sawa, nyina onjorie nginya andũ moke Isiolo tũkorwo tũrĩ aingĩ andũ arĩa maumĩte mwena wa gwitũ na andũ arĩa mararia rũthiomi rũrũ, no ndĩmere moke tũbane tondũ tũrĩ aingĩ tũthiĩ na mbere na wĩra. Aikari a gũkũ makĩnyita ũgeni onjoria arĩa matũmĩte thogora wa indo ta mĩgũnda na nyũmba kwambatĩra, arĩa maciarĩirwo gũkũ makĩoya mweke ũcio kwambatĩria ikĩro na gwaka nyũmba cia kĩrĩu na kũheana motungata ngũrani marĩa maratũma waingĩra gũkũ kũigua ta ũrĩ o hau hanyu nja. Tunafanya kazi ya mboga, tunajitafutia riski, lakini tangu umejengwa nyumba tuko sawa, kila kitu tunapata. Hata iko siku wanasema nyumba inafunjwa, tukaenda kwa gavana Kuti, alisema hii watu wakae mzuri wajitafutie, nasema hakuna kuvunja soko. Lakini sasa tunashukuru Mungu tuko sawa, barabara iko sawa, soko imejengwa, smart tuko, stadium imejengwa, kila kitu iko sawa. Gĩa kũgucĩrĩria makĩria nĩ waki wa thoko nene ũrĩa ũrathiĩ na mbere taũni-inĩ ĩno na ĩrĩa ĩgũkorwo na ũhoti wa kũiganĩra onjoria makĩria ma 3,000. Thoko ĩno nĩ ũkũrehe mbeca nyingĩ mũno kũrĩ andũ arĩa mendete kũigithia, tondũ thoko ĩno ũkĩrora mwena wa North Eastern othe magũraga gũkũ Isiolo. Koguo mũndũ wothe ũrĩa ũngĩenda gũkorwo ena kũ-invest gũkũ, gaka nĩ kanya kega mũno ga gũka Isiolo na arute wĩra. Aikari mongereire atĩ ũhũthĩri mwega wa mbeca mĩbango-inĩ na ũigĩrĩrĩki wa atongoria ao nĩguo ũhotithĩtie kũhingia matanya na ũkũria wa taũni ĩrĩa ĩrĩ kĩingĩrĩro-inĩ kĩa mwena wa rũgongo rwa bũrũri. Isiolo nĩ ĩkũrĩte mũno na maũndũ maingĩ nĩ maroka gũkũ mũno Isiolo. Twĩna international airport, twĩna KMC, nĩ kũroka Lapset gũkũ Isiolo, na nginya rĩu ũkĩrora nginya ona mburoti nĩ cirageria kũhaica na ihenya, koguo mũndũ ũngĩenda gũka gũkũ nĩ okĩo na ihenya. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma taũni-inĩ ya Isiolo, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.